mashujaa, tuwapigieni makofi wanapo. Mabura-ini ma 58 ma muthi wa gukungwira thigũkũ ya mashujaa, Mutongoria wa bururi ni onanitie wendi wake wa gũkũra Mukenya mũtondo-ini wa hathara, agietha ministry ya kigiina kurekereria ciringi mbirioni 25 iria iguteithiriria hari tabarira itiganite cia kũguna mũingĩ. Urimi wa macani uthukirwo ciringi mbirioni 1, urimi wa kahua wathukirwo ciringi mbirioni 1, gukuna ku urimi wa igwa githukirwo ciringi mbirioni 1.5. To safeguard the gains made by the tea subsector, the National Treasury will allocate 1 billion shillings to support the fertilizer subsidy for our small-scale tea farmers. I direct the National Treasury to allocate an additional 1.5 billion shillings in aid of the sugar sector that will be appropriated towards factory maintenance and payment of farmer arrears. Ningĩ mũbango wa kũhe mũingĩ wĩra rungu rwa mũtaratara wa kazi mtaani no gũthiĩ na mbere itĩna rĩa gatatũ kumana na itua rĩa mũtongoria wa bũrũri rĩa gũthukĩra mũtaratara ũyũ ciringi mbirioni 10. We started this program to harness the energy of our young people and to give them a buffer against COVID-related unemployment. Noting the success of Kazi Mtaani program and its effect in enhancing opportunities for youth across the country, we direct the National Treasury to allocate Kenya shillings 10 billion for the third phase. Kuona Kenya makiria mbeũ njĩthĩ makoretwo magĩthĩnĩka nĩ wagi wa ngombo kumana na gũikio itari-inĩ rĩa ũkombi mũru kana CRB, rĩu mũtongoria wa bũrũri nieraniire kũrutwo thĩinĩ wa itari rĩrĩ harĩ arĩa moete ngombo cia thĩ wa ciringi milioni 5 kuma mweri-inĩ wa 10 wa mwaka mũhĩtũku. Borrowers with loans below 5 million and below listed on the CRB from October 2020 to date will not have that listing incorporated in their credit reports for the next 12 months ending September 2022. Kuringana na President Kinyarene guteithiriria hanene hari kuhuthia ukombi wa onjoria arĩa makoretwo magĩtara hathara na kuremererwo nĩ ũrĩhi wa mathirĩ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa kĩng'ũki gĩa COVID-19. I also urge all banks and financial institutions to accommodate customers who seek to restructure their banking facilities. Oho mũtongoria wa bũrũri nĩeranĩire kũgũa gwa thogora wa thitima na gĩcunjĩ kĩa 33 harĩ igana, akĩhe kamĩtĩ ĩrĩa ĩthukĩirwo kũgereka mathogora ma thitima ihinda rĩa nginyagia tarĩki 40 rĩa mweri wa Dithemba mwaka ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV